Mĩciĩ mĩingĩ kũgũmĩrwo nĩ ũkĩa, thirikari kwaga mĩtaratara mĩega ya gũteithia airĩtu na njĩra ya kũmahe taurũ cia ũtheru, kwaga gĩthomo gĩkinyanĩru kĩgiĩ njĩra njega cia kũiga ũtheru nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mwana wa mũirĩtu matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. Kumana na ndeto ĩno, gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega makoretwo magĩteithia ciana cia airĩtu harĩ kũmathomithia ũtheru kahinda-inĩ ka mweri o ũndũ ũmwe na kũmahe taurũ cia ũtheru nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao na kũmahotithia gũthoma mategũtĩra thukuru. Ũmũthĩ tũgũkĩte Marmanet High School kwarĩrĩria mwana wa kairĩtu ũhoro wa menstruation health na kũmonia atĩ menstruation ti kĩndũ gĩa gwĩtigĩra, nĩ ũndũ mabataire kũ embrace tondũ ũguo nĩguo Ngai a intendete mũirĩtu kana mũtumia akorwo ahuana. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia Nancy Mobi aroiga airĩtu aingĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka o mweri nĩ ũndũ wa kwaga gũthingatithia ũtheru, makĩhinyĩrĩria aciari hamwe na arutani gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Andũ maita marĩa maingĩ nĩ marĩa ciana citũ cirakorwo cikĩgĩa na ma infections nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na information ya kũmenya how ũrĩa mangĩ handle hygiene hĩndĩ ya menstruation. So he bata gũkorwo tũkĩmarĩria ihinda kwa ihinda nĩgetha makamenyaga ũrĩa marĩrigagĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩ associated na menstruation. Maihũirwo nĩ gĩkeno hĩndĩ ya kwamũkĩra taurũ cia ũtheru arutwo aya maugĩte amwe ao makoretwo magĩtĩra thukuru hĩndĩ ĩrĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri na kũmacũngĩrĩria kũgĩa maumĩrĩra moru igeranio-inĩ. This chance to say thank you for giving us sanitary towels. We cannot take it just for granted because some people or some students they pass a lot of challenges even when buying those pads, but you have given us for free. We appreciate it. Catherine Muthoni nĩ ahinyĩrĩirie thirikari kũgĩa na mũbango mũkinyanĩru wa kũhe airĩtu a thukuru taurũ cia ũtheru nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũkũrwo nĩ mweke wa gũthoma kumana na mathĩna marĩa airĩtu mageragĩra ihinda-inĩ rĩu. Na tũroria thirikari ya Kenya korwo no yoerere initiative ĩno ya kũ donate free sanitary towels nĩ tondũ nĩ ĩrateithĩrĩria airĩtu kũ boost gĩthomo kĩao na kũma motivate gwĩka wega thĩinĩ wa mathomo mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.